Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũroreri wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o tũrĩa ũkoretwo arĩ mũtugo witũ gũtũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tũreka tabarĩra citũ, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Na rĩu twĩna WhatsApp group ĩrĩa rĩu ĩrĩ gũkinyagĩria link hĩndĩ ciothe twĩna ũhoro ũrathiĩ na mbere rĩera-inĩ, nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ũkĩnyita link ĩyo on time. Koguo nĩ ta kuga hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ we nĩ woya link ĩyo kana waingĩra WhatsApp group-inĩ ĩyo, rĩu we tũragũclassify ta mũmemba. Rĩu we ũgũkorwo hana mũmemba, na koguo ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo, namba ya thimũ nĩ 0798008008, 0798008008. Ũngĩoya namba ĩyo uge WhatsApp wa andũ group-inĩ ĩyo, rĩu we nĩ watuĩka mũmemba. To fan witũ, ĩndĩ nĩ watuĩka mũmemba tondũ nĩ ũrĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. Ũndũ ũcio ũngĩ tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa gũkorwo ngĩ-host ndungata ya Ngai Simon Njogu, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terazo thĩinĩ wa Kenya na icigĩrĩra ciothe o hamwe na 47 counties metagwo Express Terazo Center. Mathukuru mothe nginya ũcio wĩ hau hanyu, makanitha mothe nginya ũcio wĩ hau hanyu, apartment na barati ĩyo ikaraga, kĩrĩgũ gwĩtwo mũkawa ũcio ũrona, thibitarĩ ĩyo ũrona, bengi ĩyo ũrona, petrol station ĩyo ũrona, ona iganda icio ũrona, ciothe irarutĩrwo wĩra nĩ Express Terazo Center, tondũ acio rĩu nĩo marĩ mũhari wa mbere gwĩkĩra terazo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na niĩ nĩ ngwenda gũgũtũma kuo itarĩ na nganja atĩ nĩ gũkorwo ũkĩheo nginya ofa ya Christmas ĩrĩa so far yambĩrĩirie, na nĩ ũĩ kĩrĩa ũgwĩka, ũkũmahũrĩra thimũ. Aya mekĩraga terazo, mendagia material, magacoka mageka installation. Ũngĩkorwo wĩna mabundi ma gwĩkĩra installation, ndũkaigua ũkĩmaka, no ũngĩkorwo ndũrĩ, no wanĩrie nao nĩgetha wenyewe makuhe mabundi mao, tondũ nĩ twendaga kuona wĩra ũcio ũkĩrutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no wega ngũririkanie atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ we nĩ waranĩria nao, nĩ matũma bundi site-inĩ yaku, magoka magathima, mageka quotation, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Marĩ harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona nduka yao hau mbere ing'etheire barabara. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. Aranĩria nao mũthĩ, ũmere wĩigwo gwa Baruthi wa Thayo TV, na nĩnjũĩ nĩ ũgũtũngwo na discount ya mwanya mũno makĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno kana hwaĩ-inĩ ũyũ, ndĩkĩrĩrie na ndeto njega ĩkũrĩa kuma kũrĩa Konza. Harĩ rũgano rũrekirwo mũthenya wa ira nĩ ũmwe wa andũ arĩa mekaga ng'ano ici twĩkaga gũkũ online kana content creators, wĩtagwo Lynn Ngugi, nĩ mũmũĩ, na nĩ araheanire ũhoro mũingĩ mũno makĩria wĩgiĩ Konza, na kũragĩa na ũhoro wa andũ gũtarĩrio kĩhinyo na kwandandũrĩrwo ũhoro wĩgiĩ Konza. Na niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ona project ĩno tũrendia Zion City nĩ gũthira ĩrathira, no ngamenya mũndũ wothe ũkoretwo akĩigithia Konza nĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa areroreire video ĩyo, na nĩ erĩga kwĩrora documentary ĩrĩa ningĩ erĩga kũrekererio no andũ arĩa magĩkaga story icio. Ngaigua ndĩ mũndũ mũkenu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ Zion City Konza ĩtigĩtie less than 15 plots. Ũguo nĩ ta kuga we wĩgwatĩire Konza, nĩ wĩgwatĩire kũndũ kwa bata. Nĩ njũĩ nĩ kũingĩra nenda-inĩ na nĩ ũkuona video icio ciake, na nĩ njũĩ nĩ ũkũgĩa na ũũgĩ mũiganu wa kũhota na gũka tũrĩkĩrĩrie project ĩno ya Zion City Konza ĩrĩa ĩrendio thogora wa ciringi 690 cash, 750k installment, a deposit of 100k. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Project ĩno ĩrĩ 5 to 6 minutes kuma main gate ya Konza City, and of course 4 to 5 minutes kuma the current Mombasa Road, 500 meters kuma the old Mombasa Road. Irigĩtwo gĩkĩrwo beacon na ĩgagĩturwo bara. Noguo nĩ ta kuga atĩ rĩu we waingĩra gũkũ nĩ wegwatĩra kũndũ kwa bata. Namba ya thimũ 0798008008, 0798008008. Ũgakorwo rĩu mwĩmwe wa arĩa maretia mabu maingĩre gũkũ Zion City Konza. Ngoro gĩkaribisha ndungata ya Ngai Simon Njogu, karibu sana gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. Asante. Ndakĩra nĩ gũkuona, nĩ tũranĩtwo, karibu sana. Asante. Yes. Geithia mũthikĩrĩria amenye wa tũrehera kĩ. Mwĩroreri wa Baruthi wa Thayo TV, nĩ ngũkũgeithia rũcinĩ rũrũ, ngiuga ndĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũcoka rĩngĩ thĩinĩ wa studio ĩno.
nĩ tondũ nĩ mahinda maingĩ kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ, na nĩ tondũ Ngai witũ ndarĩ arakinyanĩria kiugo gĩake igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya. O nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩhinga ũrĩa oigire, noguo ũhoro ũgatiga kũheanwo, na kwoguo njũkĩte ona ũhoro ũrĩa Mwathani athiĩte na mbere kũndungata, nĩguo ndĩmũkinyĩrie na nĩguo tũmenye wendo wa Ngai nĩguo ahonokie bũrũri witũ wa Kenya. Alright. Tuthiĩ na mbere. Rĩu reke twambe tũhoe. Nĩ twakũgatha Mwathani mwega nĩ ũndũ wa wega ona wa ũtugu waku. Thengio nĩ ũndũ Mwathani wa rũcinĩ rwega wa mũthenya ũngĩ mwerũ tũheire, na nĩguo tũkenere ona tũkũgoce thĩinĩ waguo. Tũracokia ngatho nĩ ũndũ Mwathani wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, ona gũtũkinyĩria wega waku o mũndũ rita rĩake Mwathani, ona ũgatuga nyũmba citũ na ũgatuga bũrũri witũ wothe wa Kenya Mwathani. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩu Baba witũ Mwathani nĩ ũndeketie ta ndungata yaku Mwathani, nĩguo heane ũhoro waku kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya, makĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ Mwathani, na nĩguo Baba witũ mamenye wendo waku igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, amu wendete tũgerere njĩra ciaku, wendete Mwathani tũikare ta wendo waku Ngai wa igũrũ. Na nĩkĩo Baba witũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũndeketie na kiugo gĩaku, niĩ hakwa nĩ gwathĩka na njuge ũrĩa ũnjĩrĩte, macio mangĩ nĩ maku Mwathani, na nĩkĩo nĩ ndakũhoya ũke ũgĩe hamwe na ithuĩ, na ngĩcoka kũheana ũhoro waku Mwathani tondũ Baba witũ nĩ kiugo gĩaku. Ũhoro ũyũ we nowe ũngĩtũma Mwathani andũ aku maũthikĩrĩrie, maũiyũkie ona macoke kũwĩtĩkia na kũwathĩkĩra Mwathani. Na nĩguo na twacoka gwĩka ta ũrĩa wendete twĩke ta bũrũri Mwathani, ũcoke kũhonokia bũrũri witũ wa Kenya na ũgacĩrie, naguo ũgoci wothe nĩ waku. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nderĩgĩte gũkũ kũrĩ ũhoro ndaheanire mũingĩ, na kũrĩ ũndũ ũmwe Mwathani akoretwo akĩndirikania, atĩ nĩwe wandũmire. Na rĩrĩa andũmire, kana nĩ mweri wa 11 last year, ndaigire hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ anjarĩirie akĩnjĩra atĩ njarĩrie andũ a Kenya ndĩmahe ũhoro ũrĩa wothe atũire aheaga, na kwoguo ngĩtĩkĩrio gũceana andũ a Kenya maũndũ marĩa mothe Mwathani anjarĩirie. Mwathani nĩ aranjaragĩria akamenyithia atĩrĩrĩ, atĩ angĩgũtũma gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩrĩa kwĩrĩte wagĩrĩire gũtigana thutha, tondũ nĩwe ugĩte, nĩwe warĩtie, na ndangĩaria kiugo gĩake gĩcoke gũtuĩke nĩ gĩkũhingĩrĩrio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo rĩrĩa ndĩreciririe ũhoro ũcio, kana Mwathani aranjaragĩria ũhoro ũcio, ndĩroiga nĩ ngũcoka rĩngĩ, na nĩguo heane ũhoro wa Mwathani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndokĩte nĩ ndaheanaga ũhoro wa iroto Mwathani anjaragĩria nacio, na cioneki ndonetio maita maingĩ, na ngatarĩria ta ũrĩa Mwathani andaũragĩra. No nĩ ngwendaga kwaria ciugo iria cioimire kanua-inĩ ka Mwathani, nyambe andũ a Kenya maigue ũhoro ũcio, na makĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, tondũ nĩruo rũkuĩte ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Kĩambĩrĩria kĩrĩa Mwathani anjarĩirie nĩ ndoigĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa Moi athurirwo 1997, na arĩkia gũthurwo, tondũ nĩ kwarĩ na ngucanio na mbara nene, Moi akĩgeria kũrutwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Mwathani anjarĩirie na mũgambo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tamu ĩno nĩyo ya mũico ya Moi gũthamaka bũrũri-inĩ wa Kenya. Icio ciarĩ ciugo cia Ngai iria cioimire kanua-inĩ ka Ngai. Na thutha ũcio Ngai nĩ anjirie kũheaga ũhoro wa maũndũ ũrĩa marathiĩ, marĩa mabangĩtwo, ngahithũrĩrio, na akanjĩraga. Mũthenya ũmwe ngĩmũũria atĩrĩrĩ, anjarĩria, wendaga njĩke atĩa Mwathani? Na ndamũũririe, ũrenda njĩke atĩa?
anjĩrire atĩrĩ, you must be violent. Ndiataũkire ngũtuĩka violent na njĩra ĩrĩkũ. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere na Mwathani agĩthiĩ na mbere kũndungata. Nĩ ndoigire hĩndĩ wengĩ mũthenya ũmwe ũtukũ ũmwe Ngai akĩnjarĩria na kĩroto-inĩ, tondũ mũndũ nĩ onagio kĩroto na nĩ wonagio kĩoneki na Ngai agacoka agagũtaũrĩra. No Mwathani nĩ wonagio kĩroto na agacoka agakwarĩria kĩroto-inĩ thĩinĩ ũkaigua nĩ warĩrio na mũgambo, na agakwĩra ũrĩa ekwenda, agakwĩra ũrĩa ũkuuga, kana agakũmenyithia maũndũ kũringana na wendo wake. Kwoguo hĩndĩ ĩmwe ũtukũ ũmwe Mwathani akĩnjarĩria, ndaheanire ũhoro ũcio o kĩambĩrĩria ndoka gũkũ, rĩrĩa ndoigire ndonirio mũgũnda warĩ wa matunda wathiũrũrũkĩirio na rũgiri rwa thĩgĩngĩ. Na Mwathani agĩcoka akĩnjĩra atĩ ũcio nĩ mũgũnda witũ, tondũ anjarĩirie na ciugo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wanyu, nĩ ndamũheire, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ. Agĩcoka thutha ũcio kwĩ mũthenya akĩnjarĩria akĩnjĩra, kĩroto kĩu ndakuonirie gĩtiarĩ gĩaku, kĩarĩ kĩa bũrũri wa Kenya. Kwoguo nĩ kuuga atĩrĩ, mũgũnda ũyũ ndonagio na ndaheanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ndarĩ na bamĩrĩ yakwa harĩa mũkĩra-inĩ wa mũgũnda ũcio o rũgiri-inĩ, na ciana nĩ ciarĩraga nĩ ũndũ wa ng'aragu, na ithuĩ ta aciari twĩna mũtumia wakwa tũgathĩna mũno nĩ ũndũ wa ciana icio gũthĩnĩka, kana nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na irio cia kũrĩa. Na Mwathani acoka anjarĩria, kũrĩ ũndũ ũmwe Mwathani acokaga kũmenyithia atĩ nĩ mũrĩgo ndaheagwo, tondũ ndĩna bamĩrĩ yakwa haha, kwoguo nda-addressirwo ta ithe wa ciana ici, na Ngai agĩkĩnjĩra mũgũnda ũyũ nĩ witũ, ndamũheire na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũmũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ. Ndatambũrũkirio guoko ngĩoya ngĩtua mwahe wa irigũ ngĩigĩra ciana na tũkĩanjia kũrĩa tũkenete mũno. Mũtumia ũrĩa ndonetio warangagĩra mũgũnda ũcio akagiragia tũrĩe, aigua mũgambo wa Ngai akĩũra na agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndacokire kwarĩrio thutha ũcio ta ũrĩa ndaheanĩte o mbere, Mwathani acokire akĩnyonia, akĩhe kiugo gĩake kĩrĩa ndoigire thaburi 132. Na rĩrĩa ndaheirwo thaburi 132 ndokĩririo kũrĩ ũtukũ na ngĩrwo njoe karamu na ibuku, rĩu ndĩrerwo in the spirit. Ngĩoya rĩrĩa ndoire karamu na ibuku na ngĩharĩria ngĩrwo andĩka, ngĩrwo Psalm 132 yandĩkĩtwo 1311. Mwathani agĩcoka akĩnjĩra, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya. Kwoguo thaburi 132 nĩyo ndaheirwo kĩ kiugo kĩa Ngai na ngĩrwo ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya. Mwathani acokire kuongũriria thutha ũcio 1311, 11 yarĩ Roman number, kwoguo nĩ 2. Kwoguo ngĩgĩtaũka hĩndĩ ĩyo na ngĩmenya ũrĩa Mwathani anjĩraga ũhoro wa thaburi 132. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciugo iria ndanarĩrio rĩu nĩ Mwathani direct kũigua mũgambo. Thutha wa hĩndĩ ĩyo rĩ, Mwathani nĩ acokire akĩnyonia kĩoneki. Ngĩonio ndĩ magomano-inĩ ma njĩra, na hau magomano-inĩ agĩkorwo hena kĩhingo kĩarĩ kĩnene mũno, kĩarĩ kĩa brown ici ũguo. Ngĩonio twĩna mũtumia wakwa tũturĩtie maru mbere-inĩ ya kĩhingo kĩu, na ndeto Mwathani twathaithaga nĩguo tũhingũrĩrwo, tondũ nĩkĩo kĩrahingũka nĩguo tũhote gũtonya, no nĩ kĩhinge na tũtionaga ona kũrĩa kĩhingĩirwo, tondũ ona tuonaga nginya roko. Tũkĩkorwo tuoete moko maitũ na igũrũ na tũkĩroria maitho na igũrũ tũkĩhora Mwathani, twaiganĩire atĩrĩrĩ, nĩ ta ciugo ciekĩrirwo thĩinĩ witũ, tukiuganĩra atĩrĩrĩ, Lord, we are ready to suffer because of these ones.
Mwathani acokire akĩnjokeria o hĩndĩ ĩyo kĩroto-inĩ akĩnjĩra, then you have a year to go. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside, na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire, nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mahinda macio nderirwo you have a year to go, ndamakire mũno. Ndakoretwo mbere ĩyo Mwathani anjarĩirie, tondũ rĩu thutha wa Moi gũtuĩka rĩu nĩ aingĩra hĩndĩ ĩyo 97 na thana nĩ aroka ithana mbara iria ciarĩ kuo nyingĩ na ũhoro wa siasa iria ciarĩ kuo cia succession, na rĩu ngĩarĩrwo nyambĩrĩrie kũhoya. Nĩ nderirwo ndĩhinge nĩ Mwathani atĩ nĩguo nyambĩrĩrie kũhoera bũrũri, na ndiehingĩte hĩndĩ ĩngĩ mbere ĩyo. Na kuoguo ũhoro ũcio ũkĩnditũhĩra, na hĩndĩ ĩrĩa ndageragia kwĩhinga nĩ kwaremire, tondũ ndaririkanaga atĩ nĩ ngwĩhingĩte ngĩrĩa ranji. Rũcinĩ ngambĩrĩria kũhoya, ngehinga, gwĩkinyia ranji ndĩririkana ngĩrĩa atĩ nĩ ngwĩhingĩte. Koguo warĩ ũhoro mũritũ mũno, no kĩu kĩndũ kĩangorire kĩnene mũno na bamĩrĩ yakwa. Ngĩikio handũ atĩ ndarazimirirwo nĩ Mwathani kũhoya na kwĩhingaga. Kĩhinda-inĩ kĩu nĩguo Mwathani acokire akĩnjarĩria akĩnjĩra have a 40-day fast. Ĩyo nĩyo yarĩ fasting yakwa ya mbere, matukũ 40. Koguo thutha ũyũ ndĩrarĩrio ũhoro wa you have a year to go, nĩ ndakoretwo rĩu nĩ ndamenyerire kũhoya, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ werũ-inĩ, no nĩ ndamakire tondũ ndoririe atĩrĩ, ngĩmũria Mwathani, na mwaka mũgima tũgũtũra tũthĩnĩkaga? Tondũ rĩu nderwo we are ready to suffer, tũiga we are ready to suffer. Mwathani ndanjokeirie na ngĩkĩambĩrĩria rũgendo, no hĩndĩ ĩrĩa harĩa kĩroto-inĩ rĩrĩa Mwathani aririe akiuga then you have a year to go, oiga ũguo mĩrango ĩrĩa gate ĩrĩa ĩkĩhingũka, mĩrango yerĩ ũguo, na ngĩgĩcoka gĩgĩũkĩra. Thutha wa hĩndĩ ĩyo Mwathani arĩ ũguo rĩ, nĩ ndatarĩirie Thaburi 132 ũrĩa oigaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ twagĩrĩirwo na gũkoigara tũkĩmĩthomaga nĩguo tũmenye kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa. Kũrĩ ũndũ Mwathani aracokaga kũndeithia o rĩu thutha-inĩ, tondũ ndathoma Thaburi 132 nĩ ndoragia atĩrĩrĩ, yaragia ũhoro wa Daudi, atĩ Mwathani aririkane ũhoro wa mĩtangĩũko ĩrĩa Daudi, kana suffering ĩrĩa Daudi agereire. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ Daudi na mathĩna marĩa mothe onire, tondũ Daudi kuma rĩrĩa athurirwo nĩ agereire mathĩna-inĩ maingĩ mũno,
nĩ tũĩ rũgano rwake nginya akĩgeria kũragwo nĩ Saũlũ rĩrĩa Saũlũ amenyire atĩ Ngai nĩ arĩ hamwe na Daudi na akĩona ũthamaki wake nĩ ũgũthira na woywo nĩ Daudi. Mũhari wa kerĩ ũkoiga Mwathani ririkana ũrĩa akwĩrĩire na mwĩhĩtwa. We Ngai wa Jakubu, o we ũrĩ hinya, ririkana agĩkwĩhĩtara akiuga atĩrĩ, ndigatonya nyũmba yakwa kana haice ũrĩrĩ wakwa. Rĩu tũraria ũhoro wa mwĩhĩtwa. Daudi akĩgĩa na mwĩhĩtwa mbere-inĩ ya Ngai nĩguo nĩeharĩirie gũtungatĩra Mwathani. Nĩguo Mwathani aranjĩraga atĩrĩ, tondũ ndarigagwo mwĩhĩtwa rĩu wa kiugo gĩkĩ ũrokĩra. Ciugo ici Mwathani akĩrire thĩinĩ wakwa rĩ, twĩna mũtumia wakwa tũkiuganĩra, no nĩ niĩ rĩu ndonagio nĩ atĩ twĩna mũtumia wakwa haha. Lord, we are ready to suffer because of these ones. Ti niĩ ndendete gũsuffer, kana ti tũtieharĩirie na njĩra o yothe atĩ no tũgere through suffering. Twĩna mũtumia wakwa, no ciugo ici ciekĩrwo thĩinĩ witũ nĩ Mwathani. Na ciekĩrwo kana gĩtũmi gĩa gwĩkĩrwo rĩ, nĩguo tuge ũrĩa twĩhĩte, tũgĩe na mwĩhĩtwa mbere-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Ngai yanyamũrĩire wĩ mbere yakwa. Na wĩra ũrĩa ndaheirwo nĩ wa kũhonokia bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ndaheanire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire na Moi gũkinya gĩthurano gĩa 2002 na Kibaki agĩcoka akĩingĩra ta mũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Na Mwathani nĩ anjĩrĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũrokuoya gĩtĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya kana ũrĩa ũkũmũsucceed ta mũthamaki nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa athurĩte. Kwoguo kuma Moi kwarĩ gĩtĩ gĩaikarĩrwo nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa njaragia ũhoro wayo. Mũthamaki ũrĩa mwarĩ mwamũre nĩ Ngai, mũthamaki ũrĩa waitĩrĩirio maguta nĩ Ngai. Na tondũ nĩ raremirwo gũkinyia ndũmĩrĩri kwĩ Moi rĩ, kwoguo rĩ nĩ gwakinyire ihinda na gĩthurano gĩgĩkwo na Kibaki akĩingĩra ta mũthamaki. Rĩu handũ ingĩenda wega andũ manyite wega nĩ ũrĩa andũ aigire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ehĩtithirio ta mũthamaki na ngĩcoka ngĩona ta ũhoro wathira kũringana na ũhoro ũrĩa Ngai ahete, nĩ ndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa Mwathani anjarĩirie akĩnjĩra, I made Kibaki have an accident so that he would not sit on the throne during the handing over of power. Na nĩ tũĩ ithuothe ũrĩa gwathire atĩ Kibaki hĩndĩ ĩrĩa Moi amũkĩrĩirie gĩtĩ, Kibaki ndaikarĩire gĩtĩ, ndaikarĩire throne tondũ arĩ wheelchair-inĩ. Kwoguo gĩtĩ gĩatigirwo gĩtarĩ kĩna mũndũ, gĩtiaikarĩirwo, na hĩndĩ ĩrĩa nĩyo yarĩ ya handing over. Kwoguo rĩ, ũguo Mwathani anjĩrire atĩ atũmire Kibaki agĩe na accident nĩguo ndakanaikarĩre gĩtĩ kĩrĩa, tondũ gĩtĩ kĩrĩa nĩ kĩamũrĩirwo ndungata ya Ngai, nĩ wega ikarĩra. Na kwoguo rĩrĩa Mwathani amenyithagia atĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩaria kiugo gĩake, na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ o ta ũrĩa mbura kana tharunji ciumaga igũrũ na iticokaga kuo, no nĩ gũtũma itũmaga thĩ ĩihũge, mũhandi ĩgathundũra, mũhandi akaheo mbeũ, ũrĩa ũtoima na irio cia kũrĩa akagĩa na irio cia kũrĩa. Ngai akoiga atĩrĩ, nakĩo kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ gake gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩmũcokerera gĩtarutĩte wĩra ũrĩa agĩtũmĩte kĩrute, na wĩra ũcio ũkagĩrĩra wega. Kwoguo Mwathani akĩmenyithia wega ũrĩa oigire atĩ nĩ agaikarĩria ndungata yake gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya thutha wa Moi, ũguo noguo gũgatuĩka. Na kwoguo nĩguo ndendaga gũtarĩria andũ wega mamenye atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ wa kuma he Kibaki na gũka kwĩ Uhuru na rĩu ũyũ twĩnaguo haha, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũyũ ti ũthamaki ũrĩa Mwathani arĩtie ũhoro waguo, tondũ ũthamaki ũrĩa Mwathani arĩtie ũhoro waguo anjĩrĩte atĩrĩ, ndungata ĩno yake nĩ ena kura yake, nĩwe mũthurĩte, nĩwe mwamũrĩte na nĩwe ũkũmũikarĩria gĩtĩ. Ngĩrwo ndakaingĩra na kura cia andũ, nĩ tondũ ena kura ya Ngai.
Tũngĩrora wega no tuone atĩ rĩrĩa Kenyatta atuĩkire mũthamaki ndathurirwo na kura cia andũ. Moi hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire ndathurirwo na kura cia andũ. Koguo acio nĩo athamaki arĩa erĩ twĩ nao matathurĩtwo nĩ andũ, mahandirwo nĩ Ngai na njĩra yake. Nĩtũkũririkana Moi agĩũka gũtuĩka nĩ egũthamaka, mbara yarĩ nene mũno. Atongoria arĩa marĩ a Central Kenya mehĩtĩte atĩ Moi ndegũikarĩra gĩtĩ, no Ngai nĩ acokire gũtũma aikarĩre na hinya wake, nĩ tondũ warĩarĩ itua rĩake. Na ngĩheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngiuga ũrĩa Mwathani anjarĩirie ũhoro wa Moi atĩ arũgamagio nĩguo atũme Mũgĩkũyũ etĩkĩre kũnyiha, aikare kũringana na njĩra ya Ngai. Moi akĩnengerwo njũgũma arumie Mũgĩkũyũ, tondũ ũthamaki warĩ wa Mũgĩkũyũ, no nĩ akinyĩte handũ agetĩĩa na agatuĩka atĩ rĩu ndonaga tarĩ Ngai, ona nĩ hinya wake. Na kuoguo gĩkinya Mũgĩkũyũ akĩeherio ũthamaki-inĩ, Moi akĩnengerwo ũthamaki. Moi nĩkĩo kĩarĩ oima atĩ nĩ ndungata ya Ngai gũcoka aikarĩre, ũrĩa mũthure nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũkũmũikarĩria gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki wa bũrũri wa Kenya. Rĩu Mwathani anjĩraga atĩrĩrĩ, na nĩguo ingĩenda andũ mataũke wega, atĩ ũthamaki ũrĩa Mwathani ũkoretwo nginya ndungata cia Ngai nyingĩ ikĩaria ũhoro waguo nĩ ũthamaki ũrĩa wa ndungata ĩrĩa ya Ngai, ũthamaki ũtarĩ wa gũthurwo na kura cia andũ, nĩ ndungata ĩkũrũgamio. Na ngĩũria Mwathani, na ũndũ ũyũ ũkahotekeka atĩa thutha wa gatiba ya 2010 kũhĩtũkio, na thutha wa kũrutwo mawatho atĩ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtuĩka no aingĩre oro ũguo. Na Mwathani agĩcoka akĩnjĩra atĩ nĩ agacokia ũthamaki ta ũrĩa warĩ na Moi kerĩ, o ũrĩa oigĩte ũga succeed Moi. Ũthamaki ũrĩa wathamakaga hĩndĩ ĩyo, kĩama kĩrĩa gĩathamakaga nĩ gĩa KANU. Koguo ciama ici ingĩ nĩ gũka ciokire. Na Moi akĩruta ũrathi hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa aigire atĩ KANU ĩkũthamaka mĩaka 100 nĩguo ciama ici ingĩ nĩ igoka thutha. Na andũ magĩtheka, ona hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire KANU nĩ yahotwo, Kĩbakĩ aingĩra nĩ athirĩkirio mũno na ũhoro ũcio. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai angĩaria kiugo gĩake nĩ kũhingaga, tondũ we nĩwe wĩkaga maũndũ. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũcio warĩ acoke succeed Moi-rĩ, acokaga na kĩama gĩa KANU, na nĩ egũka tondũ nĩ Ngai yugĩte. No ciama ici ingĩ ciothe nĩ igathira, kĩama kĩrĩa gĩgatigwo nĩ kĩu gĩa KANU. Naguo ndĩrenda andũ mataũke, Mwathani acokire hĩndĩ ĩrĩa ndungata yake yaikarĩirio gĩtĩ akĩnyonia rwĩmbo rũrĩa rwa KANU rũkĩina, KANU yanjenga nji, rũkĩrumio na njĩra nene mũno. Nĩguo ndoragia Mwathani ũhoro ũcio waiga atĩa, no nĩ andirikanagia ndungata yake ĩrĩa athurire, o ũrĩa anjĩrire, tondũ anjĩrire ũmba tu o gwĩtĩkia ũrĩa ndakwĩrire. Rĩu ngenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩaririe, na ũrĩa Mwathani atuĩte gwĩka bũrũri ũyũ ũguo noguo kũrĩtuĩka. Na nĩguo aranjĩra atĩrĩrĩ, njĩre andũ a Kenya maũndũ marĩa anjĩrĩte itekũhitha. Hĩndĩ ĩrĩa nderirwo atĩ nĩ ngũthiĩ rũgendo rwa gũcaba, na twĩna mũtumia wakwa haha, twamwĩra Lord, we are ready to suffer because of this ones, anjokeria njĩra, then you have a year to go. Baruthi wa TV kwĩ maũndũ, baruthi ngwĩre atĩ kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ aiguaga hinya tũkona ta atarĩ wega kwaria. No angĩkorwo nĩ Ngai ũkwĩrĩte rĩ, na nĩ akwĩra uge rĩ, nĩ wagĩrĩire kuga. Nĩ ndoigire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ndakinyire, ndarĩra gũkũ Maua ndĩ wĩra kuo, na mũthenya ũmwe Mwathani akĩnjarĩria kũrĩ o mũthenya, tondũ ona ngĩthiĩ ũguo nĩ anjaragĩria,
anjarĩirie kũrĩ o mũthenya akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ ngoro yakwa yatũraga ĩ mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ ũcio nĩguo mũrigo ndaheirwo. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda wĩtherie, nderirwo atĩ ndĩtherie, no nderirwo atĩrĩ, atĩ njĩte mũraika wa Ngai, njĩte mũraika wakwa oke agũitĩrĩrie maguta. Ũguo nĩguo Mwathani anjĩrire, ĩta mũraika wakwa oke agũitĩrĩrie maguta, na nĩguo wambĩrĩrie gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. Rĩu rĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndekire, ndanjirie kũhoya o ũrĩa Mwathani anjĩra. Rĩu ndanjirie gwĩtaga mũraika wa Ngai, ngamwĩra mũraika wa Ngai ũka ũnjitĩrĩrie maguta, tondũ nĩguo Mwathani oiga. Mũraika wa Ngai nĩ acokire agĩũka mũthenya ũmwe, no rĩu ndonirio ũtukũ rĩu ndĩ kĩroto-inĩ ngĩonio agĩũka, oka rĩrĩa akĩrũgama mũrango-inĩ. Narũgama mũrango-inĩ rĩ, ngĩrigwo nĩkĩ kĩratũma aingĩre tondũ nĩ agĩũka ta ũrĩa ndĩramwĩtire. Ndamwĩta, arũgama harĩa ndeyũria tondũ ndeyũririe nĩkĩ kĩragiria aingĩre, nake Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra akũrora arona wĩna gĩko, nĩkĩo kĩragiria aingĩre, agĩcoka agĩthiĩ. Rĩu nĩguo ndoririe Mwathani atĩrĩ, tondũ mũraika nĩ arokire rĩ, na ndanaingĩra rĩ, na ũranjĩra nĩ gĩko ndĩnakĩo, aranyona ndĩna gĩko nĩkĩo ataratonya rĩ, ngĩanjĩrĩria gwĩtheria, tondũ ndanyitire ũguo ndĩna mehia, ndĩnamo, na rĩu ndamenyerete atĩ ndarĩrio ũguo ngehinga nganjia kũhoya. Rĩrĩa ndehingire tondũ nĩ ndamenyerete kwĩhinga mũno hĩndĩ ĩyo rĩ, Mwathani acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa ũrenda gwĩtheria nayo rĩ, nĩ wĩhinge gũthiaga na mũtumia waku. Ũhoro ũcio ũkĩnditũhĩra mũno mũno, na rĩrĩa ndacokire ngiuma na kũu Maua ngĩthiĩ ngĩkĩhe mũtumia wakwa ũrĩa ndĩrerirwo, onake nĩ ahĩngĩkire. No tũtiarĩ na choice tiga nũmĩrĩre ũrĩa Mwathani anjĩra. Na ũhoro ũcio warĩ mũritũ tondũ nĩ gwakinyaga handũ ngaigua nĩ ngũremwo biũ biũ. No ke njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ acokire kũndeithia, na nĩ ndehingire mĩaka ĩgũkinya 4. Yothe ndehingire mĩaka 5, nĩguo yathirire mĩaka 5, na nĩyo mĩaka ya tamu ya presidency ĩthiraga. Ndanina mĩaka 4 rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo Mwathani okire akĩnjĩra, anjarĩirie kũrĩ ũtukũ, akĩnjĩra nĩ ndarĩkia gũkũhe ũhotani, na nderirwo atĩ nĩ ndarĩkia gũkũhe ũhotani hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 2021, mweri wa 7. Nĩ ndarĩkia gũkũhe ũhotani wa gĩthurano gĩkĩ kĩharĩrĩirio na gĩgetererwo mũno, kĩrĩa kĩarĩ gĩthurano mwaka wa 2022, tondũ ndatũire hoyaga ithurano-inĩ ciothe. Niĩ ndirĩ ndathurana kuma 97 nĩguo ndathuranire rĩa mũico. Ndiaretĩkĩrio gũthurana hĩndĩ ĩngĩ, tongoragwo mahoya-inĩ, na Mwathani agakorwo anjĩrĩte ũrĩa wothe gũgũthiĩ. Kwoguo kuma hĩndĩ ĩyo rĩu nderwo atĩ nĩ ndarĩkia kũheo ũhotani rĩ, nĩkĩo gĩatũmaga njuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, niĩ ndietĩkĩtie, ndioĩ atĩ nĩ gũkũgĩa gĩthurano, tondũ Ngai nĩ anjĩrire ũguo atĩ nĩ arĩkia kũhe ũhotani wa gĩthurano kĩrĩkũ. Nĩ ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ruto acokire akĩingĩra, gũgĩkinya gĩthurano, na Ruto agĩcoka agĩtangathwo ta mũhotani, na Raila agĩcoka akĩbinga ũhotani wa Ruto, gũkĩgĩa na cira igoti-inĩ. Mũthenya ũrĩa cira warokaga gũtuo ta rũciũ rĩ, ũtukũ ũcio nĩ ndaheanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩguo Mwathani anjarĩirie ũtukũ, na ndareheirwo kĩoneki ngĩonio igoti rĩgomanĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rĩgĩtua cira, na ndoyetwo handũ igũrũ, tondũ rĩu ndonagio majaji me harĩa mbere na ndĩ igũrũ wa andũ aya angĩ aya me gũkũ rĩu igoti-inĩ.
ngiaria ngiuga atiriri haria thutha wa ruthingo ngionio mwathani akiandika na riria andikire ruthingo-ini andikire moimirira ma cira uyu akiandika namba imwe yandikirwo atiri iyo ya mbere yonirio ndionirio mundu ndandikirwo ritwa andikire ndonirio gown kana yo tungata na akiandika atiriri 316. Number 2 akiandikwo William Ruto 115 votes. Number 3 akiandikwo Raila Odinga 100 votes. Gicoka niguo thutha ucio ndiraheanire ngiuga ati riria gwacokire gukianirwo gituika Ruto niwe wacokire agitangathwo ta muhotani na uhotani wake ugicoka ukioyo ukirugamio ni igoti ukihandwo ati niguo guthamaka. Ruto ndonire acumairu ta aikirie moko mihuko uguo agicimairwo anakenete muno akiuga atiri I am the anointed one tondu hindi iria gwetereirwo atiri kana bururi wothe kana kanitha metereire atiri muthamaki uria uroka ni muthamaki uria uraheana uhoro wake muthamaki wa thayu ndungata ya Ngai iria itiriirio maguta na tondu ni undu waragio nikio kiratuma Ruto akene muno na kumenya ati arugamirio aigire tondu aigite hindi iria ari Bomas aingirio na mahoya aingirio handu hau ni mahoya na niguo kwari ni andu imwe ahoire aingi muno na ndungata cia Ngai ikimuhoera muno niguo yothamaki tondu ni monaga Raila ni threat kuri kanitha tondu ni undu woria statement iria amikite hindi iria Ruto igire am the anointed one iguru riothe ria ndaiguire mugambo munene muno moiga no makirega ona nie thiini wakwa tondu ndaguriirio mene uguo ndaiguire ndarega he is not the anointed one. Thutha ucio ngicoka ngigiukira riu kuri uria mwathani anji akoretwo akinjariria na ni arenda andu a Kenya tumenye wendo wake uria utari na kegwira baruthi kuri ugwati munene muno andu a Ngai mangikorwo matekumenya uria mwathani arenda kana mangianjia gwika maundu na njira ciao Ngai amehereire ukoragwo uri ugwati munene muno ngwenda tuthome thiini wa Judges tuthome Judges 20 atirero iforori Judges 20 kegwira haria tukwambiriria tuthome kuma 18 atirero iforori 20 kwambiriria 18. Andu a Isiraeli makiambata nginya Betheli na magituiria uhoro hari Ngai makiuria atiriri no thiini witu kwambiriria kuhurana na andu aya a Benjamin. Nake Jehova agicokia atiriri Juda niwe ukwambiriria. Rucini ruru rungi andu a Isiraeli magiokera na makiamba hema ciao gukuhe na Gibea. Andu a Isiraeli makiumagara makahurane na andu a Benjamin na makiiga andu o handu hao bara-ini marwe na kuu Gibea. Na andu a Benjamin makiuma kuu Gibea na makiuraga andu a Isiraeli 22,000 kuu bara-ini muthenya ucio. No andu a Isiraeli makiumaniriria mundu na uria ungi
na makirugama handu hao ringi o haria meigite muthenya wa mbere. Na andu a Israeli makiambata makirira mbere ya Jehova nginya hwaini, nao magituiria uhoro hari Jehova atiriri, hihi twambate ringi tukahurane na andu a Benjamini aya ariu a ithe witu. Nake Jehova akimacokeria atiriri, ambatai mukahurane nao. Hindi iyo andu a Israeli magikuhiriria andu a Benjamini muthenya wa keri. Muthenya ucio riria Benjamini mokire moimite Gibea mahurane na uri, makiuraga andu a Israeli angi 18,000 othe meohete hiũ cia njora. Ningĩ andu a Israeli mari othe makiambata nginya Betheli, na kuu magĩikara kuo makirira mari mbere ya Jehova, makihinga kuria irio muthenya ucio o nginya hwaini, na makiruta maruta ma njino na maruta ma uiguano kuri Jehova. Na andu a Israeli magituiria uhoro hari Jehova matuko-ini macio ithanduku ria kirikaniro kia Ngai riari kuu. Nake Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũrũ wa Haruni niwe watungataga mbere yario. Nao makiuria atiriri, nitukwambata ringi tukahurane na Benjamini ariu a ithe witu kana tutige? Jehova akimacokeria atiriri, thiei ni undu rucio ningamaneana moko-ini manyu. Nao andu a Israeli makimoheria mathiururukiirie Gibea, nao makiambata makahurana na andu a Benjamini muthenya wa gatatu, na makirugama handu hao niguo mahurane na Gibea o ta uria mekite hau mbere. Na wa Benjamini makiumira mamatunge na makiguciririo kuraihu na itura riu inene. Makiambiriria kuhura andu a Israeli o ta mbere yo, na andu ta 30 makirundirwo werũ-ini na njira-ini iria ithiaga Betheli na iria ingi Gibea. Riria andu a Benjamini meranaga atiriri, nituramahota o ta mbere, noguo na andu a Israeli meranaga atiriri, rekei tucoke na thutha tumaguciririe moime itura-ini inene moke njira-ini. Andu othe a Israeli makiehera haria mari na makirugama handu hao kuu Baali Tamaru. Andu a Israeli aria mehithire andu a Benjamini makiumira kuria mehithite mwena wa ithũĩro wa Gibea. Hindi iyo andu 10,000 aria mari njamba iria thure cia Israeli magitharikira Gibea kuma na mbere, nayo mbara yari nene ũũ ati andu a Benjamini matigana gũkũrana uria mwanangĩko wamakuhĩrĩirie. Nake Jehova akihotera andu a Benjamini mbere ya Israeli, na muthenya ucio andu a Israeli makiuraga andu a Benjamini 25,100 aria meohete hiũ cia njora. Tondu ucio andu a Benjamini makiona ati ni matoretio, na riri andu a Israeli nimehokete andu aria maigite akuoheria andu a Benjamini gukuhe na Gibea. Na andu acio mohetie andu makiguthuka urimwe magitonya Gibea, makiaragana kuo na makihura itura riu inene riothe na ruhiũ rwa njora. Amen. Amen. Riu ngwenda kuga atiriri, tondu githurano nikiarika ri, na ni gwacoka mwathani we mwene andika moimirira ma githurano kiu ri, na haria kiambiriria ni anjirire ati ni arikia kuheana uhotani wa githurano kiria kiahaririirio na gietereirwo muno, na nikio giathuranirwo mwaka wa 2022. Nikio Ruto acoka gutangathwo ta muhotani, na uhotani wake wacoka warugamio ni igoti, warugamio ni andu, tondu majaji ni andu ni andu. Na riria marugamirie, Ruto agicoka agikenera uhoro ucio akiita akiuga am the anointed one, iguru riothe rikirega kana Ngai akirega ati Ruto tuwe anointed one. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi, turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD, na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotishine cia 50
50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya ciringi 100 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na ndũkariganĩrwo. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0706 002338 warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itora rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza tũtonge hamwe. Agĩcoka uthamaki ũcio ũgĩcoka ũkĩmunyũrwo kana ũgĩthengio harĩa wahandirwo. Ũyũ Ngai atangathire nĩguo namba ĩmwe ũgĩũka ũkĩrũgamio handũ-inĩ hocio. Nĩrenda andũ mataũke rĩu atĩ uthamaki ũcio wathurirwo kana warũgamirwo nĩ igoti. Ndwarĩ ũthiĩ kũndũ kũnene kana ndwarĩ ũtũre, tondũ kũrĩ ũndũ Mwathani amenyithirie atĩ kũrĩ ĩyo yake aheire ndungata yake. Ũcio oigire atĩ nĩwe warĩkia kũhotana na 316 votes. 316 nĩ kiugo kĩa Ngai, John 3:16. Na arĩ kiugo kĩa Ngai, kwoguo mũndũ ũyũ athurĩtwo nĩ Ngai, arũgamĩtio nĩ Ngai ta ndungata yake athamakĩre bũrũri ũrĩa Ngai athurĩte, ta ũrĩa kiugo kĩroragia ũhoro wa Psalm 132. Atĩ Ngai nĩ ethurĩire bũrũri wa Kenya na akawĩendera ũgĩtuĩka gĩtũũro gĩake. Nĩ arĩtie ũguo. Tondũ Mwathani kuuga atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya, nĩ kuuga kiugo kĩrĩa gĩothe kĩarĩtio thĩinĩ wa Psalm 32 nĩ kiugo kĩa Ngai igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Kwoguo nĩ Mwathani warĩtie ciugo ciake akaria igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. Tũkĩaria ũhoro wa Zion, to hĩndĩ ĩyo nĩguo waragia ũhoro wa itũũra rĩa Zion. Kwoguo tũreheria Zion tũgekĩra rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya, tondũ nĩguo Mwathani oigire. Rĩu kwoguo uthamaki ũyũ nĩ ũrocoka ũgoka ũgathengio na ũkahandwo uthamaki ũngĩ ũrĩa rĩu wĩ wa Ngai, ũrĩa Mwathani oiga amũra wa kiugo gĩake. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩronire mbara ĩrĩa ĩragĩire gatagatĩ ka mũthamaki na Gachagua-rĩ, na Gachagua araikio nja-rĩ, na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũrahana ta tũkũigua ũru mũno, tondũ mũndũ witũ nĩ arutwo. Na rĩu ningĩ tũracoka tũratuĩka atĩ nĩ tũkũhana nĩ tũkũiguĩra Gachagua tha. Aranjirie gũthiĩ nginya kanitha-inĩ, tondũ arageria o aiguĩrwo tha nĩ andũ a Kenya kana nĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Hĩndĩ ya Uhuru rĩrĩa ahũragwo ũthamaki-inĩ, Uhuru eraga andũ a Gĩkũyũ a rũrĩrĩ rwitũ kana andũ a Kenya ũgwati ũrĩa tũngĩona twathiĩ mwena ũrĩa atendaga kana mwena wa Ruto. Na nĩtũĩ mbara ĩrĩa Uhuru ahũrirwo nene mũno. Na thutha wa kũrumio mbara ĩyo yothe na UDA, Kenya Kwanza ĩgĩcoka ĩkĩingĩra-rĩ, Gachagua nĩ morĩtio nĩkĩ kĩngĩtũma maingĩre uthamaki-inĩ kana maingĩre Kenya Kwanza matarĩ na ũiguithanio kana matarĩ na kĩama rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gachagua acokirie akiuga atĩ maraingĩra na terms cia gentleman agreement. Na kwoguo matirĩ na thĩna tondũ nĩ andũ marĩtie na maiguithanĩtie. No hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire mbara, rĩu nake Ruto arenda, Gachagua arenda rĩu ningĩ tũcoke mwena ũyũ tũthondeke kĩama gitũ. Na nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ,
twathoma kiu kiugo kia Ngai twathoma ohoro wa ciana cia Israeli ungithoma rugano ru kuma chapter 19 ni ukwe ohoro wa Mũlawii wahikitie mutumia kana wari na concubine mutumia wa kuigwo na ni acokire akimugira hindi orite akimucokia ni macokire magitukire ora makiingira itura ria Gibea ria muhiriga wa Benjamin na ni kwari na waganu muru muno na magicoka mutumia ucio ni arepirwo tuko ni arume a itura riu mari aingi muno na agikua na riria mundu uyu Mũlawii acokire gukira rucini akuire mwiri ucio agithia akiutinangia icunji 12 atumire omo kwi muhiriga na riria matuire monire giko kiria gikitwo ni rũĩ rwa Benjamin ni maonganire Israeli othe makiuga ni mekwenda andu acio mekire giko kiu moragwo niguo meherie thahu ucio iguru ria bururi wa Israeli na waya ni maregire rũrĩrĩ rwa Benjamin makirega niguo kwagire mbara iyo na tukona kiambiriria ri andu a Israeli mihiriga 11 makiungana makahure rũrĩrĩ rumwe rwa Benjamin na riria mathire ni maremirwo kana riria monganire na waya makihariria mamahure kiugo kioiga ati andu acio mari thigari 26,000 a Israeli othe mihiriga ino ingi mari na thigari 400 no riria mathire mbara-ini ni mahurirwo mbara na makiuragwo thigari 22,000 muthenya wa mbere na hindi iyo marahurwo ni mambite guthie kanitha-ini Betheli kuria kwahoyagirwo na makiuria Ngai no mamuririe atiriri mwathani rũrĩrĩ rũrĩkũ rũgũtũtongoria tukirwa mbara makirwo ni Juda riria macokire magituika ni mamatongoria mbara niguo moragwo thigari 22,000 matiahotire kuraga ona umwe wa Benjamin magicoka magithie makirira Ngai muthenya ucio hwaini makirira Ngai muno ni kuhurwo mbara makiuria mwathani atiri ni twagirire gucoka ringi tuthie tukahurana na ariu aya a Benjamin na ni brothers itu mwathani akimera thiei koguo mathire mena rutha rwa Ngai hindi ya mbere hindi ya keri mathire metikiritio ni Ngai no mathie makihura hindi yo maningi moragirwo 18,000 mathire riu kuririra Ngai makimuragia atiri niki gigutuma guthie uguo mwathani na hindi yo niguo mahoire Ngai na makimuririra muno magicoka makiruta magongona riria marutire magongona na magitherithia mbere-ini ya Ngai niguo macokire makirwo riu thiei mbara moria thabari ya gatatu thiei na ningumuhe uhotani hindi yo niguo mahotanire koguo turona thabari ici cia mbere igiri ona mwathani aritia kamera mathie mbara mahotirwo tondu matiare Ngai amahingĩirie kũringana na wendo wao kiria mahoyaga ni itua matuite ona mari me kanitha-ini moragia makiuria Ngai kana mathie makarwe kuri uria matuite na magacira koguo andu aya mari ona thahu magigatuika ni meguthie kurwa mbara ino no riria macokire gwitheria na makienda kumenya mubango wa Ngai Ngai akimaigua na akimahonokia makihota kuhotana mbara niguo mwathani aranjarĩgithia ũhoro ũcio akamenyithia ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ turerwo tuthondeke kĩama na ithuĩ tũtingĩhonokio nĩ kĩama ona tũngĩbomu kĩama nĩ thĩna tũkũgĩa naguo mũnene mũno Ngai arenda twĩke o ũrĩa oigire arenda twĩke na nĩ tũgĩe na igongona nĩrĩo mwathani anjĩrire atĩ arenda tũgĩe na igongona ta rĩrĩa rĩarĩ na Elija hĩndĩ ĩrĩa acokanĩrĩirie ndũrĩrĩ ciothe cia Israeli na anabii a Baali na magĩcoka kũrutĩra Jehova igongona Jehova agĩcokia na mwaki na makĩmenya kana makĩgarũrũka kuma hĩndĩ ĩyo makĩanjia gũtungata Ngai rĩu mwathani akanjĩra atĩrĩrĩ tũtikae kũringwo nĩ tha hĩndĩ ĩrĩa ya Ruto Gĩkũyũ kitũ kĩrathurire Ruto
nĩ ũndũ wa kũmũiguĩra tha, makĩaga gũthikĩrĩria ũrĩa merirwo, makĩaga kũrongoria Ngai, makĩringwo nĩ tha atĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ aranyarirwo. Rĩu ningĩ twacoka ho rĩngĩ, Gachagua witũ rĩ, nĩ tũramũiguĩra tha nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathire. Ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, kana rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ũthamaki ũyũ nĩ waregirwo nĩ Ngai, na kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wanjia kweherio nĩ Ngai, andũ matige kũringwo nĩ tha. Kĩrĩa tũrabatara gwĩka nĩ tũcoke he Mwathani, tũmũrie Mwathani, ũkwenda twĩke atĩa, kana ũrenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Na tondũ Ngai nĩ athuraga ndungata ciake na akamahe ũhoro, akamwĩra ũrĩa tũkwenda twĩke, kana njĩra ĩrĩa kwenda tũgerere, twagĩrĩire kũrũmĩrĩra. Na rĩu twagĩrĩire kũrongoria Ngai nĩguo tũmenye atĩrĩ, Mwathani ũrenda twĩke atĩa? Harĩ ũndũ ingĩenda kwario hanini ũhoro wa ciana citũ iria cikoretwo cikĩũragwo Gen Z. Kwa ndagĩka ta ĩmwe tũmũthamĩte. Ciana citũ ũrĩa ciũragĩtwo, na nĩndaretia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ nĩ kwagĩire na kĩrumi igũrũ ritũ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na ciana citũ ikĩrumwo. O hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arumirwo, hĩndĩ ĩrĩa agĩcoka akĩgeria kũrutwo, acokire akiuga atĩrĩrĩ, ndamũnengera Ngai. Kwoguo rĩ, kũmanengera Ngai nĩ kuuga atĩrĩ, ndangĩhota kwĩyũrĩria, ndungata ya Ngai ĩthurĩtwo akamũrwo ta mũthamaki, niĩ ndingĩyũrĩria, ngũmũnengera ũrĩa wathurire, ũcio wanjigire haha nĩwe ngũmũnengera. Kwoguo rĩ, ũngĩciria ũhoro wa Elijah hĩndĩ ĩrĩa arumirwo nĩ ihĩ, ona tũtigũcĩta ihĩ, kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wa youth, marĩ anake, Gen Z. Hĩndĩ ĩrĩa mamũrumire na Elisha akĩrakara, ametĩirie kĩrumi, kĩo gĩkoiga atĩ nduba cioimire na kũu gĩthaka-inĩ igĩrĩ, ikĩũraga imwana 42. Na rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Uhuru aratuĩkire nĩ anengera arĩa mamũrumire amaneana kwĩ Ngai rĩ, nĩ kuuga atĩrĩ, nĩ kĩrumi maikĩirio, na nĩkĩo gĩkĩ rũhiũ rũrũ rũramanina, nĩ kuuga atĩrĩ, o ũrĩa Elisha ekire, nĩ Mwathani watũmire nduba icio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũyũ cioimire nako. Kwoguo rĩ, ona ciana citũ kũũragwo kũrĩa ciroragirwo nĩ judgment nĩ ũndũ wa kĩrumi kĩrĩa maikĩirio. Na nĩkĩo Mwathani anjĩrire ũhoro wa igongona rĩrĩa arenda tũgĩe narĩo. Nĩ ta rĩu ciana cia Isiraeli rĩrĩa mahũrirwo nĩ a Benjamin mathire kũgĩa na igongona. Kwoguo ngĩrĩa ingĩhoya andũ a Kenya, makĩria rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, Ngai twĩtĩkĩre, tũtige kũringwo nĩ tha, tũtige gwĩka maũndũ na emotions, tũmenye ũrĩa Ngai arenda. Na kwoguo tũrabatara gũcokanĩrĩra tũthaithe Mwathani, tũmũrie, Mwathani ũkwenda twĩke atĩa, ũkwenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ, nĩguo Ngai ahote gũtũhonokia. Okay, wow. Thank you mũno makĩria ndungata ya Ngai Simon Njogu, ndire kiugo na kĩmwe nĩ nguongerera, ngũhoka thĩinĩ wa ũhoro ũcio na kĩroto kĩu no ageria gũcirirĩte na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere. Tũkwĩhoka atĩ maũndũ no megũthiĩ magĩrĩte, tondũ Ngai no aragĩthiĩ na mbere akĩheanaga ũguũrio nĩgetha andũ maikare meiguĩte. Maũndũ maya mothe mũrona magĩkĩka, Ngai nĩ akoragwo akinyĩirie andũ ake ũhoro ũcio, na rĩu kwoguo no gũikara tũkĩmamenyaga na kũmenya ũrĩa tũgũikara. Ngũrĩkĩria hau na ndĩkĩrĩrie na gũkiuga tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ngũkũhe namba yao tu nĩ ngũkũhete ndeto ciao. Namba yao ya thimũ nĩ 0798333007983330. Njoke ngũhe namba cia andũ megwĩtwo Zion City kũrĩa Konza, courtesy of Alfred na Hekalu Company Limited. Woe namba ciao nĩ 0706002338, 0706002338. Iyo nĩ Alfred, yakwa nĩ 0798008008. Ũngĩbatara map nĩgetha ũcagũre ĩmwe gatagatĩ ga icio 15 kana less than 15 itigarĩte kũrĩa mwena wa Zion City Konza, ĩrĩa tũrendia 690 cash, installment 750, a deposit of 100k, ciũngĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na ningĩ no wega kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ magĩkunũkaga maumanĩte na kũrĩa Konza City. Ndĩkĩrĩrie na we ũngĩbatara safe box
ya kuiga document ciaku, title deed, marriage certificate cia cukuru, travel documents, gatagate ka indo nyingi muno irio ngienda citikaurerwo kana cigie mai kana ihie kana ci interview nacio ni nyamu tabia tutarubia ni ciendete kindu giothe kihana inform of iratathi, koguo hindi waikia hau no mwarano na mathina maria mothe. Ningi ni handu hego na gutiricaga document ciaku ukamenyaga cia handu fulani, certificate ciaku ciothe na maundu maria mangi kumenya uri ungio na save ino ni ya size iriku tuna size ciothe hamwe na uri gigukinyira na thogora wayo ukuhura 0798 008 008 0798 008 008. Goririkani Express Terazo Center mena offer ya Christmas, koguo niwega kumacerera hali Eastern Bypass wahetoka RFH na kana no mahuria namba ciao 0798 333 na niwega kuririkana ati ginya we oraka cukuru riu no wikirwo Terazo ni Express Terazo Center, we oraka kanitha, we oraka petrol station, we oraka mukawa na apartment kana flat cia gukomborithia ona fegi na mathibitari, riu no mukoro mugekererwo Terazo ni Express Terazo Center. Ugera mahinda mega. God bless you. Bye bye. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno, matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara, no maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria, no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira Terazo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira, na nikio riu Express Terazo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa Terazo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigereire hari wikiri wa Terazo na ufashiriri munene, magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terazo Center Bypass tukwendagiria materials na tukagwikira installations. Tucerere Ruiru Bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital, kana tuhurire thimu 0798 333 000. Thutha wa ihinda ria mwaka mugima ria kuhuruka riu, Hekalu Properties Limited ni tukumatheirio ringi. Turakuruguriria itura ria riri ritari na goro o guku Konza. Karibu thiini wa Zion City Konza, no ndagika 45 kuma JKIA, ithaa rimwe kuma Nairobi CBD na ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Brotishi ni cia 50 by 100 na turakwenderia thogora wa 690 cash na 750 na installment. Igirira deposit ya shiringi 100 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 na ndukariganirwo. Thogora uyu ni inclusive of title deed. Gutire kwaiguikana thogora ungi ta uyu Konza uri ndagika 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tuhurire thimu riu wigwatire gaburoti ka raithi Konza. Namba ni 0798 008 008 warie na Farodhi, kana 0706 002338 warie na Alfred uria niwe CEO. Zion City Konza, itora ria riri ririo rareherwo ni Hekalu Properties Limited. Ukai tuigithie Konza tutonge hamwe. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor, magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor.
undu uyu nduikarire muno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor nyorokio na ya kũle Dockside na makĩona ta ya thakara, no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.